Mheshimiwa Thogori tondu tuhoyagira kuria bunge na ni mundu wa bata. Ngai amurathime. Habari zenu nyinyi wote. Nione mkono watu wa Matangi kwa mkono. Mimi naitwa Kennedy Odhiambo Obudho. Na wamama wale wananipenda wanaita wanga Odhis Power. Wa Matangi Power. Odhis Power. Ruto Power. Tumefika hapa leo na Mheshimiwa Jane. Sema Jane Power. Tumeleta vitu mzuri kutoka Kiambu County. Mutapokea? Mimi sina mambo mengi sababu wakati hakuna. Wamama mko hapa. Usuri yenu ni kitu moja niseme. Mumama akikubali kukupea, anakupea hata kama bwana yake amebeba bunduki. Mutapatia wa Matangi kura afike amalize miaka 10. Wa mama power. Odhis Power. Wa Matangi Power. Kiambu Power. Mtu yoyote asisumbue wa Matangi hapa Kiambu. Na sisi kama MCS tumesema tuko nyuma yake usiku na mchana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Haya murega inyuothe ngeithia yuguo cokerore ucio ngi munene wa Githio ni Kung'u Smart Kawanjiku. Munene wa Githio ni Kung'u Smart Kawanjiku. Thengio muno. Njitagwo Kung'u Smart, jaguritwo kuria Kiamwangi Gatundu South. Mwendete gavana Kimani wa Matangi? Nyoni na moko guo. MCA mwacagurire u Thogori ni mumwendete, ni mararuta wira. Riu ithue wira witu tondu kiugo gitu ni county ya Kiambu ri tugite tukuruta wira twiha tumurehere ki maendeleo niguo na gavana tukwire umuthi ati ithue twi MCA twi thutha waku na gavana niwe nie ndire itheru njitako kanini kogi na tukisema ni kwenda ni kwe ni tugo support gavana noga twina gavana ere Kiambu twina MCA ere guku ithe ti umwe tupatiwe nafasi tufanyie watu ka na ni wega ni kurehera andu aya indo njega gavana na riu gavana wiki ino yathira andu akabete mumwitikiria riu aroka riu kuria gwitu Gatundu South tiguo tuthiuruke guothe tuthondeke Kiambu na gavana witu mumuhoere mukamuhoera kiroko mukamuhoera thaa 7 na hwaini mutanako Ngai wa murathime na mwike wega riu na hingo ciothe. Andwa gitaro mwathani arogocwo murega inyuothe tutikwenda kwaria muno ni undu wa mathaa. Ritwa riakwa njitwo Joseph Muhinja wa Kamau. Ni mwigithunguri kuria kuma iria ria fresha kuu ni kuo thuritwo na tuka go support governor witu na MCA witu Thogori. Ndimwire murugamire au murugameire u ni mwana witu wa kabete niguo mumugitire ogo ni turamugitire twi githunguri na nyu mumugitire mwi guku niguo nigetha arugame aturehere indo. Thengio muno na Ngai wa murathime. Ndamugeithia andu a Cura ni mwageithika na niĩ njĩtagwo Ngaruiya. Niĩ ngĩtirenda guota mwaki wa gĩthaka tondu na nĩ mwakĩonete marũa mathiaga guo atĩ nĩ ngũtwarwo igoti-inĩ na thurĩtwo kũrĩa Ngeca Tigoni na thiaga ngiugaga kũrĩa guothe ndathiĩ gavana wa Matangi aheanirwo Kiambu nĩ Ngai na tũtirĩ na core na nĩ wa Ngai githĩ itiguo. Niĩ njokerie Ngai ngatho tondu muthuri wa kanitha mwamure na nĩ tũhoyaga na Thogori. Ũmũthĩ Thogori ekwera mutumia Mũgĩkũyũ ekaga. Mutumia Mũgĩkũyũ angĩahĩtirie okaga atongoretio nĩ ndũrũme agoka kera muthuri. Niĩ nĩ ndahoya mohera na nĩ ndoya moko na igũrũ na reke ngwĩre na agacokio mũciĩ na reke ngwĩre tondu Gĩkũyũ kĩ hinya ũngĩgarũrũka mbũri no ĩgakũrĩa. Koguo Thogori witũ twaũcokeria ngatho na njĩra nene nĩ kuga nĩ mũkũruta wĩra na gavana wacoka waiga whip witũ nĩ mũnga majority nĩ mũceke. Ngai akũrathime Thogori.
niä ngä rä andå aitå acio othe marathi makiuga gavana tau ndä onire må ndå å ngä na kå u itekwenda kå gweta tondå agä ciragia nowe wathire cukuru. Gavana agekä ra effort yake yothe agatå rehera thibitarä ndawa. Tarä u niä thibitarä ä rä a nene biå Kiambu nä Tigoni na nyuma kuo rå-cinä kå igå rä te ndawa, no ndå rä kengä ä rä a ndå rä kengä tondå ä raretwo na Serelaki akambia kwaria å rimå akambia kwaria wana. Gavana ithuä tå renda gå gå cokeria ngatho. Må ndå wä na maitho nä arona. Tarä u niä ngäambia kuga atä rä ekuä two harä a nä nyeki rä ithe må tikå menya ndä må gå rå ki ithe må tiona iria nä mbembe no njuge nä nyeki ekuä two harä a no njuge mbembe iria twä kä rä te harä a nä tä ri. Koguo niä ngwenda kuga andå mahe gavana gä tä yo na tuge tå tirabuata gavana thutha nä å ndå wa nda citå ä rä a tå rerirwo tå ramå buata nä tondå ena kä oneki gä a Kiambu na ithuä twä MCAs arä a thure na arä a nominated 76 of us tugä te twä thutha wa gavana. Acio 10 matigarä te rä makienda gå thiä gwä Farao makagwerwo wä rä tå tirä hau. Koguo thogori tå gå cokerie ngatho nä å ndå wa gwä tä kä ra kuma gwa Farao tå thiä na mbere tå tware Kiambu itå Kanani bå rå ri wa kä ranä ro. Thengio må no gavana nä tå kwendete na twä thutha waku. Muriega Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe ona thaa ici no mwega. Njĩtagwo Zipora niĩ ndirĩ mũgeni mũno gũkũ nĩ njũkĩte maita maingĩ tondũ ndĩrarĩ kuo kaunti ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ kuo na ndĩ MCA wa gũthukio. Atĩ gwĩkwo atĩa? Gũthukio nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai. Atĩ gwĩkwo atĩa? Kũiguĩrwo tha nĩ Ngai akanyithania na gavana ũgwĩtwo wa Matangi ũũ ugĩte no ekũruta wĩra ngoma kĩendaga na atekwenda. Mbara nĩ nene ĩrĩa ĩna gavana no Ngai nĩamũtoranĩirie. Mũrĩ muona mbaca mũkĩoya maita matatũ? Mũrĩ muona indo ta ici? Mũrĩ muona ona kwĩna marori mangĩ merĩ me harĩa thutha ti rĩrĩ tu mũrona hena mangĩ merĩ nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Hinya wa ũ? Koguo rĩ gavana ahũrĩrwo rũhĩ aherwo Ngai thogori aherwo Ngai nĩ mwendete tikwaria tondũ nĩ mekwarĩtie kũu kũngĩ. Ndĩrenda ndagĩka ĩmwe haya tũhe KT tondũ twĩna time ĩngĩ ya gũthi kũndũ kũngĩ nĩguo andũ aitũ. Ndagĩka ĩmwe nĩguo andũ aitũ please nĩgetha tũkahingũre maũndũ macio mangĩ. Ngai amũrathime. God is good and all the time. Nĩ mwakena nĩ kuona gavana ta njĩrai andũ a gũkũ Cura Gĩtarũ na andũ a Mũgũga tondũ nĩ ndĩramona kũrĩa Kaguo nĩ ndĩramuona mwĩ gũkũ andũ a Mũgũga ngeithiai. Ũcio nĩ Mũgũga 001 ũraria. Kwĩ gavana ũngĩ ũrĩ woka haha mũndũ mũngĩona nake rĩa mbere rĩ hai nĩ ũkariganĩrwo. Rĩu rekei ndĩmwĩre andũ aitũ tũkĩte gũkũ na harĩ ũndũ ũtaratũkenia. Ndĩmwĩre kana ndige kuga kĩrĩa kĩrega gũtũkenia thĩinĩ wa Kiambu rĩ nĩ atĩ inyuĩ mwathurire gavana ũmwe kana mwathurire igana na gavana aheo wĩra aheagwo wĩra na MCAs ake thĩinĩ wa Kiambu na kaunti iria ingĩ nĩguo kana tiguo. Nao MP magatigĩrwo marorage president wa Gĩkũyũ wa Limuru wa Kabete wa Ramu na arĩa angĩ hau nĩguo kana the wana governor nĩ wahũna. Halo twĩ hamwe ndĩramũria atĩrĩrĩ mũndũ no ariganĩrwo nĩ gũthambia indo gwake athiĩ agathambia kwa neighbor? Mũndũ no athiĩ ariganĩrwo nĩ kũrĩma gwake akarĩme kwa neighbor? Rĩu harĩ ũndũ ũmwe tũra request andũ a Kiambu othe atĩ na gavana Kimani wa Matangi mwana witũ wa gũkũ Kabete arekwo arute wĩra na arute wĩra wake ki arĩ wika. 2027 yakinya mũndũ kenda gĩtĩ nĩ agũka kũmwĩra na nĩ twĩ tũgacokio gavana Kimani wa Matangi. Ũyũ nĩ wa mĩaka 10 bila bre. Hapa tuko sawa. Mũkĩmenyage andũ a Mũgũga atĩ KT akoragwo thigari njehokeku ya kũgitĩra gavana tondũ gavana ũyũ nĩwe ũkuĩte kĩondo gĩothe gĩa Kiambu. Koguo muona bara igĩakwo muona maĩ magĩkĩrwo muona tũkĩmũrehera basarĩ ciuma kwĩ mũthuri ũyũ. Rĩu na ithuĩ tũkĩrĩ kũu
ndakena muno muthi mheshimiwa itu Thogori tondu tweka weka undu tureriragĩria wike. Congratulations, tahorera Thogori ruhi kuria bunge kahuraga wa matangi ni akoima morera iruhi o mutumia ni mwega tarakai ndimwira ya assembly yothe ati andu makenjiunga haria ati nigetha moime assembly quorum governor ndakadirie MCAs nigetha ngatheti yothe ciandike ati Kimani wa Matangi ni aregetwo ni andu a Kiambu. Ni muregete governor uyu? Ni murenda Keiti arute wira na governor uyu? MC yothe marute wira na governor uyu? Thogori arute wira na governor uyu? Na niguo turaiga na tukoiga ithue urata witu urithira na mundu oro wothe uri uriciria uri urirota uri uriaria twenaguo wa Kimani wa Matangi mundu wa guku Kabete. Mambo hapo hano uhusiano tukarikia na riu nitukenete ithuothe riu turarie na mugambo umwe. Kimani wa Matangi niwe governor miaka iko yoyo wende nake agitwira uguo uka bwana Edi. God bless you, I love you. Jetako KT muwa 001 no nie guka imite guku kwa mbare ya Kamenya kwa mbare ya Gacora ni mumoe acio tugacoka tugakugia uthoni na macamba ndiramona guku koguo cua ndi mucie ndikwenda kwaria maingi to governor ni arathie no ndimwire tondu wa thirikari ya Kenya Kwanza ria twacaririe through governor nikio murona maundu katigui andu aitu no anga muno getire thirikari itu tuguthi tukimurehagira maundu na tondu ni twaria kuria mureke tuiganire oguo no tuge mundu aheo wira kana aheo kamweke akareka arutwo wira tutigakorwo na mbara nyingi to mbara ndi iminoga na ndiri guteithia katigui andu aitu na ni mwake igua cura na gitaro yothe kwi maundu maingi marekeka Ngai witu amurathime. Aya njoera iguoko iguru aikoni uranyona Ngai ni mwega na ende ciothe. Aya na nie njitagwo Eriki wa Rugwa Ndungu kana Eriki wa Rami kuma Thiru. Ni moyo Thiru ithe mutikio turi haha turiganitie o kuria ni Nairobi kuria tao. Aya nie ndi wa tauni kuria Thiru na manjitaga Eriko wa Rami ithe hau ti hega na nuona riu ni ndoka gitaro nderwo ndi mundu wa tao no mwende mundu wa tao acerage guku kaingi ni mukwenda njerage guku kaingi ni mwetikira mundu wa tao okage gitaro tanyonio yo naguo kwa mundu wa tao ni mundu wa tao ni arike muceragira Ngai amurathime na mwike wega. Ni mwendete mheshimiwa Thogori? Ni mwendete governor? Nie handu ndirathiete na guku Juja na andu acio ndiraigua mai ni maria maracoka marakuithia karwimbo ndiraigua maiga governor ni 10 wa Matangi ni 10 governor ni 10 ai ndirarigwo horo uyu wauma ku turacoka turathie na kuria uguo Gatundu okuo twathie ri ningi rwimbo no ruu wa Matangi ni 10 governor ni 10 Matangi ni 10 ai ndirarigwo rwimbo ru na ndire ndirarwigua Kabete ri ithue turenda gukoithia kana kwamukira ithe tugukoithia riu ni mukwenda rwimbo rukoithio kuma guku tuge governor ni 10 Tangi ni 10 governor ni 10 bila breaks. Ngai amurathime na mwike wega. Asanti sana mheshimiwa governor. Andu Kabete Ngai ni mwega na hindi ciothe ndukihukire ucio ungi umwire no ageithio ni mburu wa Kameno ucietagwo mburu wa Kameno nyumite kuria Thika na sisi tuko nyuma ya governor Kimani wa Matangi. Asanteni sana. Andu agitaro muriega geithia iyo Ngai ni mwega na hindi ciothe geithio cio ungi umwire no ageithio ni mkuu ni muona indo ni cioka riu maundu ma ni mo turenda riu
andu aitu ndimwire kuria gwitu Limuru ni tunyitire gavana wanyu wa uku Kabete na nyina muko support twabana reke ngwire mundu uramenya uhoro wigie bottom up no gavana witu andu aitu mundu uramenya kugoithia bei ya mutu no Kimani wa Matangi andu aitu mutu umaga ku bebe kuragio niki ungera kuria ngima na nyeni ri niki kingi wongagira kiumaga buciri ithe ti nyama no ucio raheana nguku mundu ucio ni aragoithia mutu kana ndaragoithia tutikimuhure ruhi andu aitu kuri andu marathie magithiuruka nginya social media ciothe makiugaga ati andu matirenda mbembe matirenda fertilizer na matirenda tucui turenda muonie gavana oko ni murenda mbembe no oko ni murenda tucui tuwe moko iguru ni murenda mbembe ire ho kwa weingi o kimera gavana andu aya itu mauga marenda mbembe o hindi ya kuhanda Ngai ndake murathime amwere na amuturie asanteni sana na ni mwakire wega muno